Nĩ mũingĩ wa matũra ma Kerwa, Kiroe na Ndũma wĩyumĩrĩtie kwĩyonera na gwĩkĩra wĩira kũgwatwo nĩ mũtego, imwe ya nyamũ iria ikoretwo irĩ gĩtango kũrĩ o. Kũringana na aikari a matũra maya nĩ matarĩirie hathara nene ĩrĩa matũngĩtio nĩ nyamũ icio cia gĩthaka kũrũmĩrĩra gũtamburwo kwa mahiũ mao oro hamwe na ngui. Nĩ tũrĩrĩirwo mbũri, tũkarĩrĩrwo tũcaũ, na niĩ personally nĩ ndĩrĩirwo ngui. No ndĩgũcokeria andũ a KWS ngatho tondũ hingo ĩrĩa ndĩramaripoteire ũhoro ũcio nĩ mararespondire na ihenya, mararespondire na thikũ ithatũ tu na marehe mũtego, naguo mũtego wahota kũnyita thikũ ya kerĩ. Koguo response ya KWS nĩ njega. Ingĩmera mongerere mĩtego tondũ hiti icio nĩ irerĩkana nĩ nyingĩ na itirĩ na thoni, irathiĩ ikĩonegwo ona kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ, itiretigĩra na cirathiĩ in different groups. Hena imwe ciĩ itũra rĩa Kiroe, ingĩ ciĩ Ndũma, koguo mĩtego ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ mĩingĩ nĩguo cingĩnyitĩka raithi. Mahithũrĩtie atĩ makoretwo magĩikara na hau makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, kũrĩa ona biacara nyingĩ cirahingwo tene nĩguo gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ icio makĩinũka. Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna harĩa na haha nĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna wildlife ciũkĩte na gũkũ. Kĩndũ ta 2.5 months ago nĩ njĩrĩgĩte kũhĩtũkana na ĩmwe na gũtuĩka ndarĩ ngari-inĩ, luckily na ngĩona nĩ hiti tondũ ndĩgũkĩriga tondũ nĩ nene gũkĩra ngui, na reke njuge nĩ nyamũ dangerous mũno. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ ona nyamũ ĩyo life ĩkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno. Onacio ciana cia thukuru no ihutĩtio nĩ thĩna ũcio, kuona matingĩhota gũthiĩ thukuru kĩroko gĩa tene ona kana kuma thukuru marĩa cerere. Kĩndũ kĩrĩa tũtirĩ secure tondũ ona gũkũ Ndũma he mũtumia umĩte gũtengerio nĩ hiti, no koti andũ kũka na kũmũteithia nĩ angĩatakirwo nĩ hiti. Koguo ona gũthiĩ ũtukũ ta ũrĩa tũrathiaga twĩrekereirie nĩ tũraremwo tondũ tũtirĩ safe, na ũrakora ona hiti gũgĩkinya kĩndũ thaa 1 cihũrĩte bara. Koguo ta ikaria gũkũ hamwe na aciari tũkaigua tũtirĩ safe, na hiti ici cirauma thaa ici ũguo ũrona environment kila kĩndũ nĩ green, koguo nĩ cirona kũndũ gwa kwĩhitha na most gũkũ kwĩna mĩtitũ. Koguo hiti ici ũrakora rũcinĩ kana rũcinĩ cirathiĩ mĩtitũ, gwakinya ũtukũ cigoka kũrĩa aikari maraikara. Koguo tũngĩhota gũclear mĩtitũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ithuĩ kana gũclear the bushes, nĩ tũkũhota kũmenya kũrĩa hiti ici cirĩ, but for now kũrĩa guothe kwĩna mĩtitũ kũu nĩkuo hiti cirauma. Nĩ kumana na kũnyitwo kwa hiti ĩyo, rĩu morĩtie KWS kuongerera mĩtego matũra-inĩ macio mothe nĩguo kũhota kweheria biũ nyamũ icio. Gũkũ ningĩ makĩũria aikari arĩa marĩ na ithaka nene gũcitheria, kuona nĩkuo nyamũ icio cikoretwo cikĩhitha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kiroe, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.